Muthikabu wa kanitha wa AIPC kaunti-ini ya Narok Dickson Ngoitiko arauga ihinda rĩrĩ nĩguo atongoria na Kenya magĩrĩirwo gũkorwo makĩhunjia thayũ kuona mwaka ũkĩte nĩ wa gĩthurano kĩnene. We want to address that we really need peace in this country. Kenya needs peace. All of us need to have peace. All of our leaders should preach peace. Muthikabu Ngoitiko aratũgĩria thayũ ta kĩndũ gĩa bata, akiuga atongoria manahũthĩra ngeithi ta rũri rwa kũrĩmĩra thayũ wao na wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa diocese ya Narok wa kanitha ũyũ Samson Muigai. Just because politics is not war. Siasa sio vita, siasa sio mapigano, mbali ni ile interest ambayo nini iko. Kwa hivyo nchi yetu inahitaji amani, kila mtu anahitaji mtu mwingine. Katika kanisa ndipo tunapata mambo yote yale ya kutuunganisha. Narok yetu vile ilivyo, tumeungana kabila zote, tumeshikana wote na Mungu ndiye ametuweka hivyo. Kwa hivyo ni tuendelee kushikana. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti kũhunjia njatũkano na rũmena makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mĩrũgamo ya ũteti, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a kanitha ũyũ Simon Mung'atu. Let our youth not be used on political issues that you need to abuse one another on social media. Let us not misuse the social media on abusing one another. Hiyo nĩ mĩario ya hunjia hamwe na rũmĩrĩri a kanitha makĩũria bũrũri ũkorwo wĩna thayũ na makoria atongoria marie mĩario ĩtekũgayũkania bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.